Ona thengia wa igeria ria kiama kia UDA ria gutuithania ndũgamano ya ũtongoria ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti ĩno kwa ihinda, ndariri cironania mwĩhoko wa ndũgamano ĩno gũkinya mũthia ũrathiĩ ũkunderete. O rĩngĩ mũnini wa president RIGATHI Gachagua akĩhoya ambunge na gavana wa kaunti ĩno maige ngũrani ciao kando. Igongona-inĩ rĩa kũhothithia mbeca kanitha-inĩ wa St Mark's New Committee Parish kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũteti ũyũ weyumĩririe. Mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kikuyu ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri KIMANI na seneta wa Kiambu Karũngo wa Thang'wa magĩkinyĩrĩria ota ambunge matikũgũagũa arĩ gũtigĩrĩra kwĩna ũigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Mimi nikiona maneno ikienda vibaya na kuwa natembelea governor na mwambia kwanza, lakini asipoyafanya sasa naita mkutano wa hadhara. As members of parliament, we have no apologies to demand accountability both at the national government level and at the county government level. Ripoti ya muthũrimi wa mathabu ma mũingĩ nĩ ĩrĩga kuonania kaunti cia Nairobi na Kiambu nĩcio itongoretie hoka nĩ kwaga ũigĩrĩrĩki na ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, no WAMATANGI agĩtetera augĩte riboti icio nĩ cia thirikari cia hau kabere cia kaunti ya Kiambu. When we point out those things, we don't point them out because we hate our governor or because we don't want to work with you, governor. We point them out because it is what we are elected to do, to represent the people. Excellency, let us be truthful, because zile report za Auditor General zenye zimetolewa saa hizi ni zile za serikali zilipita. I am answering to the issues of zile serikali zilikuwa za kina Kabogo. WAMATANGI no amenereirie ambunge arĩa maramereria matagĩtĩkia ũgavana kaunti-inĩ ya Kiambu mwaka-inĩ wa 2027 akiuga nĩ mahĩtia kwanĩrĩra mĩto yao kĩng'ang'a-inĩ ona mbere ya gĩthurano gĩkinyĩte. Hizi nimekalia hapa lakini nataka ya rais. We are saying very simply, in 5 years kiti ya rais itakuwa open, kiti ya deputy president itakuwa open, kiti ya MP itakuwa open, kiti hata ya governor itakuwa open. But our point here, Your Excellency, is very simple. Hata Biblia inasema there is a time for everything. Ni ndũgamano mũnini wa president yakumbithĩtie akiuga nĩ mahĩtia atongoria aya gwakĩrĩria ũteti ũtarĩ na kĩharĩro ihinda-inĩ rĩrĩa mabatie gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ. It pains me a lot when I see our leaders tearing each other. It pains me. I want once more, I called the governor, I called the MPs, I called the MCAs, and I tried to put them together so that we have peace and we have development in this county. Mũnini wa president anageria kũiguithania atongoria aya o rĩngĩ akiuga nĩ ekũgĩa na gĩikaro nao igĩrĩ-inĩ rĩa kũnina ngucanio iria irĩ ho. So mimi nauliza leaders tutulize body kidogo. Let's temper down the politics, high octane politics for now. Hii ni wakati wa kufanya kazi. Ningeomba tufanye kazi. WAMATANGI nĩ erĩga kuga ambunge amwe makoretwo makĩmwagagia thutha wake kũrega kũnyitanĩra nao njama-inĩ ya kũhahama indo na mĩgũnda ya mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.